Nĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩraretete vamwe gwatitemia makambuni ma ũtambi wa Maai kuma kaunti ya Embu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbondi ya kũramata ũtungata wa Maai bũrũri-inĩ WASREB, Engineer Julius ITUNGA augĩte wa mwaka makambuni ma Maai nĩ marandĩkithia hathara ya mwegano wa mbirioni 11 kumana na wĩi wa Maai wanakana gũtũmĩkanga kwa mĩberethi. ITUNGA auga hathara ĩyo ĩraugamĩrĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 45 igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtwe. Tulipoangalia hii issue ya non-level water, hiyo 45% ni bilioni 11 billion ile tunapoteza as a country. Tauliza MD afanya calculation yake, awaambia at his own time yake ni ngapi kwa hiyo 11 billion. If we were to get that 11 billion, wasiri tuwaletea hapa, mutamaliza shinda zenu za maji hiyo mwaka moja. Kila mtu atapata maji na muvaki na change. Kulingana na ripoti ya WASREB ya mwaka muthiru wa hathara iyo thĩinĩ wa kaunti ya Embu ĩrarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, na yũkĩte kavindari karĩa kambuni ya WASCO yanĩrĩte wa mwaka rĩũragĩrwo nĩ mũigana wa milioni 240, ũndũ ũsukumĩte thirikari ya kaunti kwandĩkanĩra na mbondi cia kambuni ciothe cia Maai wĩgucano wa kũrũa na hathara iyo na venya wata ũrĩa kwavotekeka. Non-revenue standard tunasemanga is between 20 ikienda sana 25. And I don't see the reason why, Chairman, you can't be at the same level with your cousins around the mountain. Meru is at 18%, Nyeri is at 17%. Those are the best in the country. The average in the country is 45, which is so bad. And MBU is just slightly below the national average by 7 basis points. Nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa Maai thĩinĩ wa kaunti ya Embu, abitha mũnene wa rũhonge rwa Maai Morinĩ Mũkami augĩte nĩ marĩrĩte mĩtaratara ya kũgwatanĩria kambuni ciothe nini nĩguo gũthondeka kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩna vinya na ũhoti wa gũtungatĩra ekari ya Embu. Tunatengeneza kitu inaitwa rural water. And the rural water it is either a WASCO which has a capacity already iko kwa kubwa, ama the rural water, just like what Nakuru County have done. With that, itakuwa ile combination ya zile kampuni zingine zote zinakuja pamoja, we form one big one, then we are able to have capacity. Kĩgomano ta gĩkĩ kĩa kũgacĩrithia tabarĩra cia Maai ma ũkũrĩma nĩ gĩtwarithĩtio na mbere nĩ mũmbunge wa Manyatta John Mũkũnji na gwatitemia mirandi 24 ya Maai kuma gĩcigo kĩa mbunge kĩa Manyatta, varĩ mũmbunge ũyũ arutĩte mũkana kwĩyene kandarathi arĩa marandaũra imwe ya mirandi iyo nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra arĩ na kũruta wĩra ũtakinyanĩrĩtie ikĩro. Na tumeamua kutoka leo kwenda mbele, contractor ambaye yote atakuwa site, hawa wananchi na viongozi wa miradi watakuwa na authority ya kunipigia kuniambia contractor fulani afanyi kazi yake vizuri, engineer wa irrigation is compromised, kwa hivyo kazi inaweza kuwa ni kazi ya bure. Mũkũnji orota kwandora mirandi iyo vamwe na waki wa ndamu ya thambana ĩrĩa thirikari nene ĩratanya gwaka mwaka wa thirikari ũkĩte nĩ ũkũgacĩrithia ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene kuona gĩcigo mbunge gĩake nĩkĩo kĩgavo kĩa irio gĩa kaunti ya Embu. Miradi yetu tutakuwa tunafanya good management ya miradi. Kuna miradi nyingi tumesema ivufushwe ndio watu wetu waweze kupata maji, na tumeamua ya kwamba miradi tutaitumia pia kuchangamkia ukulima. Vandore Vaka, MWENA-INI TV, kaunti ya Embu, ni Dennis Fundi.